Hĩndĩ ya mũcemanio wa kambuni ya Kenya Power wa kũhinga mwaka ũrĩa ũracemanirio kũgerera njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria, nĩguo amemba 7 marathurirwo agũtungata bodi-inĩ ya kambuni ĩno. Minista wa Kĩgĩna Njũgũna Ndung'u niwe ũcokete gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ minista wa hau kabere Ukur Yatani. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira akĩoerera gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Gordon Kihalangwa. Mũrũgamĩrĩri wa tene wa kambuni ya KenGen Engineer Albert Mugonjagi onake nĩegwatĩire mweke bodi-inĩ ĩno. Angĩ maiyũkĩtie mĩeke gũtungata bodi-inĩ ĩno nĩ hamwe na wakiri Joy Brenda na CEC wa tene wa kaunti ya Nairobi Veska Kagogo. Hamwe na angĩ arĩa maikĩtio nja nĩ mũikarĩri gĩtĩ Vivian Yida, Aaron Rigela, James Getifa, Sarah Boya, Yilda Kimolo na Kairo Thuo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.